thimo 15 muhari wa 13 ngoro ngenu itumaga githithi kia mwene githeri ende ngoro yatura na kieha niguthuthaga mundu roho nigithuthaga mundu roho ende ngoro yatura na kieha nigithuthaga mundu roho roho cio wekerirwo ni Ngai ugatuika ni wathuthangika na mundu uria githithi giake gitakire githeru ri endaking'athitie ta itinga ihoni mundu to cio na ni orathi ugicemanagia na waingi na guku barari thina witu ni uriku handu ha tutire na wira munene turerwo twike turerwo tucagure nie ndacagura guikara ndi mukenu na ngoro yakwa itheru tondi kwenda gutitikania maundu mataina njira ni njui kwina tumaundu tuingi muno turoka tugakuma motho uri rugongo kianda na kwanja hindi maundu moka maumanite thutha tari kuhikurirwo mahikurirwo kamuberethi mahe gutindika ginyo ke kunegenia ginya Ngai ugatindikwo ukamberia gwiciria no urandogire ugatindikwo ukamberia gwiciria ni uriku ucio thiete kunyinamania ugatindikwo gathio ugeciria maundu maingi maria matangi kuguna hindi iri ureciria uguo ni roho waku urathutha ndumeherage mothe no kamakirira mothe ukeheaga ihinda ugacaria kaundu kau kamwe positive thiini wa undu ucio na ngoro yaku ni ikaraga iri theru positive ndungimiona utehokete Ngai uguikara ukionaga ni ng'ania ni kina ni ona maundu macio nimo marituraga makugiaga cagura guikara wina thayu magiciara iginire rwimbo rwake haraiga areherwo thayu na nie ngagwira thayu wonagwo kuri Ngai iga mwihoko waku hau.